Rĩu thutha wa kahĩĩ kerũ gathaka takĩ kuonwo hwaĩ kũrĩa macakayainĩ kanyitĩtwo nĩ Karangũ mena mũtumia wake, andũ nĩmarambĩrĩirie kwĩyũria ciũria atĩ kwahota gũkorwo nĩ kana ga Kangema. Na rĩu kũrakĩanjia kũranio kaĩ mũtumia ekũ, ona kana nĩahikanĩtie, yũyũ nĩ ũhoro ĩ. Kangema mwenyewe nĩaratarĩirie atĩ nama hatarĩ nganja nĩahikanirie na njĩra ya ũhiki mũtheru wa kanitha na gĩkũrinũ mwaka-inĩ wa 2019. Ota kawaida akĩrũmĩrĩra mũtaratara wa kanitha wao wa gũkĩonerwo nĩ athuri, mũhiki wa kuma kũrĩa mĩena ya Gĩtuanyaga Thĩka akĩmwĩtĩkĩra atĩ ona matiarĩ na ihinda rĩa courtship amu mahikanirie o rĩmwe pa nginya matamenyanĩte matagĩte kĩhinda gĩa kũdĩti. Kanitha-inĩ Mũrang'a ona matiathire honeymoon, mathire gũtarĩrwo kwa arũgamĩrĩri ao, Kangema akĩgurũria Jerusalemu njerũ akĩmĩkagua akĩona ũruru wayo, akĩingĩra Jerusalemu bũrũri-inĩ wa arĩa me muoyo. Thutha wa thikũ igĩrĩ makĩinũka na maikaranga mwaka-inĩ wa 2021 makĩgĩa kana ga kahĩĩ ti mũraya. No mwaka-inĩ wa 2024 nĩmaremanirwo nĩ karũgendo kau tondũ ũyũ ũhoro wa kuonerwo ti mwega tondũ ona mũtimenyanĩte na mũndũ wega, ũguo maũndũ macio ma kuonerwo ũkona nĩ ta ũralazimishĩrwo mũndũ. Rĩu akĩona he handũ hakinyire makĩremanwo. Rĩu Kangema endagia indo kũrĩa mwena wa Kamũkũnji, indo cia riko, na magĩtigana agĩthiĩ na mbere na kũreraga mwana wake ona kũmũthomithia cukuru mwena wa Sandton o nginya kũhurũka gwake. Gĩtũmi kĩrĩa kĩratũmire mũtumia wake ndagoke macakaya gĩtirĩ kĩramenyekana. Na rĩu kwĩ macambĩki marehete mawoni mao kuhusu ũndũ ũcio gũkũ comment section. Ta Susan Macharia nĩacangire akauga akimefanya hadi nisikie kucheka. Ngai akũiguĩre tha atĩ akĩingĩra kũ, atĩ akĩumbũra bũrũri ũhana atĩa. Nake Ken Macharia nĩaugĩte acheni hizo machai za takataka. The family is grieving. This nonsense is too much. Nake Joy Wambui nĩaugĩte rekei Karangũ eke atĩ brother yake na thayũ, tigai kũmũingĩrĩra. Nake Daniel nĩaugĩte na mnauliza nini imewaua Kangema. Gatuanyaga ũhorogi ũhana wa gaturi nĩ hanyu rĩu. Wacheni kuingilia akina Karangũ. Let them mourn their brother in peace. Unaona hata mama yake venye ako in so much pain. Just leave that family to mourn in peace. Kwa takriban miaka 15 sasa, Art and Craft Kenya imekuwa miongoni mwa kampuni ambazo zinaongoza Afrika Mashariki na Kati kwa ubabe na ujuzi na maarifa ya hali ya juu katika ujenzi wa fanicha za kisasa. Teknolojia ikiingilia kati, Art and Craft Kenya imezawadiwa hivi karibuni Best Furniture Award 2026. Hivyo wakiunda fanicha kama sofas ama ukipenda viketi, meza za kijikoni na sebuleni, pia shurak za kisasa au vitanda high quality and strong, size ikiwa ni 5x6, 4x6, 3.5x6 na za watoto pia. Kwa mawasiliano tupigie simu 0791304459 au pia WhatsApp ukitumia nambari hiyo au unaweza kupata katika wavuti au Facebook Art and Craft Kenya.
kulia tu hii nyumba. Atimbaka atafuata kijini. Hii mlango tunaweka hapa. Hiyo vitu kwa sawa twende. This is, we present Hope Ready Driving School, where we say that your safety is our concern. Remember that we have modern vehicles, manual and automatic, and I know that we have the qualified instructors, and I'm very sure that you will learn, not only to learn, but to be a confident driver. Our mission is to provide safe, high-quality drivers training that build confidence, responsible and road-ready drivers, with a vision that empowering every learner to drive safely for life. Remember, when you have the right information, you will be Naam, kwa matangazo mbashara uko karibu sana kutangaza nasi katika Artboy Media. Ni kampani ambayo inafanya kwa bei nafuu kwa matangazo ya video ama ya picha pia na ukipenda pia mention ni kwa bei nafuu sana. Unaweza tu email katika joseboy254@gmail.com ama pia unaweza piga nambari ya simu ambayo ni 07 ama ukipenda 0791 30 44 na 59 katika WhatsApp namba ama ukipenda mawasiliano, hiyo namba iko open. Welcome to Artboy Media for any update.